Ndoine uge twi nderetine na tukeria maundu moteti na utongoria thini wa studio twina muheshimiwa Maina wa Karobia mubunge wa bunge ya Afrika ya irathiro na ndamurade akiona no mundu mwithe uguo na ciuria cia andu ethi haha orio na ni gucicokia na njiremwe ya kuria ciuria ni kuhitukira kawaru na iyo ingi ni kuhitukira SMS 22488 deithiriria ina ndereti ino nigetha tucire twikio kaundu ka giteithia itura na gateithia bururi. Mheshimiwa Maina wa Karobia geitheka muno rucine na karibu sana Inoro TV. Asante sana Kamau Governor. Thank you. Thank you. Thank you muno. Tuthikagiria muno sade. Ni reke njuge sade nirio nguthikagiria wega. Thank you. Na rimwe kiroko ndagiukira. Ni ngwirораgira guku TV ni Inoro. Thank you muno. Otogu wake njitagwo Karobia. Ino ni rita ria mbere guka haha Inoro-ine. Rucine. Rucine. No ne ngiukite Citizen TV. Hot 96. Njukite station cianyu. Ndariga goneke ndagito station cia githungu na githweri. Ndire twaria rugere ngiaragia muno. No kiumia ni ndakwigire ndikuria ngogoyo. Ukiaria witheka rugano twarahirwo ni mwandiki witwa mwena ucio. Ndaigure handu mwaruguragia kiundu kiari kiaga muno. Twaruguragia business park. Nego compliment efforts cia thirikari. Ririkana thirikari ni irathondeka kindu gitagwo county aggregation parks and industrial parks. So business park ino twaruguragia ni ya mundu kiumbe na ni effort ya ku compliment thirikari horo wa guthondeka mawira na horo wa kwandandura mieke ya guthondeka biashara cia andu. So ngiuge ni gwitwo ndagititwo kou ndita guest ko twagithiete gukihingura. More to that, de wa Korea East Africa. So tungeria maundu ma East Africa no ngene na ona maundu ma gibũrũri guku tondu nduke East Africa githondeketwo ni mabũrũri mugwanja. So maundu maria mara happen Kenya ni ukoraga ni mara affect East Africa tondu mabũrũri maya mangi ungrora economy ya Kenya ni nene muno thini wa region ya East Africa. So ni ukoraga maundu maria mara happen guku kana maraikika guko ni makoragwo maki affect njira imwe na iri ingi na mabũrũri maya mangi. Haya, good. Ni tuguka hari uria njira icio ci utonga witu kana maundu maitu mahutanagia na mari angi no njitikiria tu ciuria ta igiri uguo ciakwa. Mwiroreri wakwa no enda kumenya Maina wa Karobia aumite ku kwao ni ku thini wa bũrũri wa Kenya na Maina wa Karobia thire ate nginya agituika mujumbe wa ukurugamirira Kenya thini wa bunge ya East Africa. Yes. Juga Kamau ni njitagwo Karobia gwitu na itura ria Thika. Ona in fact dina Thanksgiving Saturday no. No ngehota no uke. Ndui Ngai agikurathima no nginya ugicokie ngatho. Neguo cigakorwo ku Thanksgiving. Twagikira hau ACK Cathedral ya Thika. So ko ne ko jikagiria kura ko ne ko jethagira ofoso wakwa na ko ne ko ngikomaga. In fact ne ko nyumire kiroko. Ngiuge uria ndekorire bunge-ini ya East Africa ni undu wa thacia Ngai na wendo wa ambunge na senators ya Kenya. Ni ukuririkana ni gwekagwo githurano in the month of November last year. So ni thacia Ngai na wendo wa ambunge a Kenya na senators nikio demo bunge wa East Africa. No mbere yo ndirakiri mutongoria wa mbeu njithi national kiama-ini kia UDA na campaign cia Kenya Kwanza. So ngoretwo ngika campaign cia President William Ruto na Rigathi wa Gachagua hari miaka iyo ina irariho itano na ngiuge kuringana na mawira maria ndagikaga na campaign cia kona kwirutira nikio ndina miaka ino ndahotire gutuika mubunge wa East Africa. Ona gukire na andu angi me no hoti kungira mangiatukiria bunge. So ni undu wa wira uria twakirutire uhoro wa gwetha kura, uhoro wa go sensitize muingi, uhoro wa maundu maria William Ruto na Rigathi wa Gachagua mangirutira bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nikio ndekorire hau. Na njuge twakire andu aingi ndiari oika twari na andu aingi campaign-ini icio. Amwe ne mekorire mahetwo mawira thini wa county assemblies. Njuge kiama kia UDA ni kiama kiria ni ngiuga ndonire gitariganirwo ni andu akio na ni andu matari na mbeca. Kiama kia UDA kiaroraga
mundu na wira uria arutite particularly hari mbeũ njĩthĩ nĩ ingĩ mũno maheirwo mawĩra ma MCS na amwe ndĩrona nĩ marapointwo CECs, CEOs amwe nĩ directors thĩinĩ wa honge cia gĩthirikari ngauga niĩ mau nĩ maũndũ niĩ ingĩraha ndĩroreire na maitho nga experience na nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo gũcokeria thirikari itũ ya William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa kũririkana ona kũrĩa angĩ twarĩ nao matarĩ mararirikanwo nĩ njũĩ harĩ mĩaka ĩyo ĩgĩtigarĩte atongoria itũ nĩ mekũmarora na ritho rĩa tha nĩguo makĩmaririkane tondũ twarĩ na ihinda iritũ mũno kama nĩ njũĩ we ndũĩ ndakwĩroragĩra ũgĩka interviews ndĩraririkana no wageragia gũtũhe balanced chances so ngiuge campaign twekire na nĩ twakĩrutĩire na nginya Ngai agĩtũteithia tũkĩona thirikari na agĩtũteithia nginya tũkĩingĩra bunge ya East Africa. Haya good karibu sana rĩu rĩ he kaũndũ ndĩyũria na njĩtĩkĩre tu Mheshimiwa Wangũria tondũ ndũĩ no kwaria tũraria Woigandũ nĩ maheirwo mawĩra tondũ wa gwĩkĩra kĩama kambĩni gĩko ya thirikari kana maheirwo mawĩra macio tondũ nĩ qualified. Kamau reke njuge one thing political seats mũndũ aroraga gĩciaca niĩ ndigũka haha ngũhenia atĩ gĩtĩ gĩa siasa ũroragwo na qualification mũno gĩtĩ gĩa siasa nĩ siasa gĩtĩ gĩa siasa nĩ siasa no gĩtĩ gĩa kĩrabatara technocrats ta rĩu level ya CS PS ite iria nĩ gĩtĩ ũrathiĩ kũrora ũhoro wa operations cia thirikari icio nĩ itio gũkĩrora nĩ gũkorwo na qualification no gĩtĩ gĩa siasa nĩ siasa nĩ ũnyendete kana ndũnyendete nĩ ũra confirm niĩ nĩ ndĩra follow ideology ciaku kana ndĩra follow aya nĩ convince atĩ we no ũndongoria kana ndũngĩndongoria ũngĩkorwo nĩ ũconvince rĩ nĩ ngũgũ support rĩrĩa we ũkaingĩra wega rĩ kana maũndũ maku makĩagĩrĩra rĩ nĩ ũkahe wĩra no kũngĩkorwo atĩ ndigũconvincete ndũnĩ convincete na rĩu ndĩrenda gũkĩrora ideology ĩngĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ mwega no andongorie rĩu we ona ũngĩona wĩra niĩ ndũkahe wĩra it is as simple as that na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa niĩ ona ndiendaga ũhoro wa maũndũ ma andũ gũka metha-inĩ marĩrĩrie ndĩ mũndũ ũrĩa niĩ njugaga akorwo niĩ nĩ convincete na nĩ ndagũthura nĩ watuĩka president wakwa kana watuĩka mũmbunge wakwa we wacinda niĩ ndongoria kana we nĩ ũgũtũtongoria mũndũ ũrĩa wagĩcindire rĩ ndagĩetere mĩaka yake ĩtano ningĩ oke atwenderie manifesto yake that is my way of thinking na ĩkĩo nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa ũkugaga haha ũhoro wa atongoria a Africa marore ũndũ ũrĩa atongoria a Europe kana America magĩkaga maũndũ mao ũngĩthiĩ kũrĩa Europe kana America either ũkoragwo ũrĩ either right or left conservative or liberal na gũtirĩ hingo ũkaigua atĩ nĩ gwĩkĩrwo handshake cia liberal na handshake na conservative kana right wing na left wing atĩ nĩ mathire macemania handũ mararĩrĩria gũtikoragwo na ciaca ta icio nĩwe waheo kandarathi yaku ya mĩaka 5 thutha wa mĩaka 5 ũkorwo ũrutĩte wĩra ũikio nja tũcagũre mũndũ ũngĩ so one of the reason kĩrĩa ũkoraga Africa kwĩna issues icio ũraigua atĩ kwĩna ngukumio kana kwĩna maũndũ marahanĩka mwĩta nyũmba cia mohoro kana twĩta mũingĩ tũtangĩhota go point out nĩ rĩrĩa waigua atongoria nĩ mokire hamwe opposition ĩkagũrwo kana opposition ĩgatuĩka compromised maũndũ makahĩngĩcĩka o ta ũrĩa ũronaga mĩaka 5 maũndũ nĩ marahĩngĩcĩkaga atĩ ndũngĩrahotire kwaria tondũ ndũramenya no ũrĩ opposition na no ũrĩ thirikari no anyita so njuge gĩciaca ite cia siasa mũndũ aheagwo kũringana ũrĩa ũtuĩke convinced kũroragwo loyalty anga fidelity anga discipline yes mũndũ ũcio egwĩtwo Kajwang nĩ atũheire nĩ athomithirie andũ siasa akĩmera kĩndũ kĩa mbere ũkĩheo wĩra kĩama-inĩ kana kĩama kĩratongoria kana ona kĩama kĩrĩ opposition ona opposition noguo maroraga loyalty fidelity
to the party ago nä maå ndå maya mangä ma technocrats rä rä u hau no å gä korwo å gä thomete nginya ngathä rä kå no itä cia ciaca rä icio ithiaga na royalty icio cithiaga na royalty good rĩu rĩrĩ mũrekaga campaign Mheshimiwa Maina wa Karobia mũgathiĩ kũndũ na kũndũ bũrũri-inĩ youth ĩraugaga atĩa mũkenya mwanake na mũirĩtu amwĩria mathĩna make nĩ marĩkũ na mũramarora atĩa njuge Kamau nĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa matongoririe kwandĩka kĩndũ gĩtagwo youth charter President William Ruto ndokire agĩthondeka o manifesto ya gĩbũrũri nĩ athondekire nginya manifesto ya atumia mbeũ njĩthĩ andũ arĩa maciarĩtwo na capability different nĩ athondekire maũndũ maingĩ arimũ manifesto ya arigitani kwarĩ na sectors nyingĩ rĩu tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩa mbeũ njĩthĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa ndanotire na kĩndũ kĩrĩa twandĩkire charter-inĩ itũ ya youth nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ ĩrenda mawĩra kĩndũ kĩa mbere na mbeũ njĩthĩ ĩgĩetha mawĩra mau nĩ yaheire thirikari ya Kenya Kwanza kana nĩ yaheire Kenya Kwanza mandate mangĩkoya thirikari magerie njĩra ciothe ũrĩa megũthondeka mawĩra na njuge kĩndũ kĩrĩa president na Rigathĩ wa Gachagua marageria gũthondeka na ambunge aitũ tondũ nao no atongoria nĩ ũhoro ũrĩa mangĩhota kũ make sure maũndũ marĩa merĩire mbeũ njĩthĩ ũhoro wa gũthondeka mawĩra mau nĩmo maũndũ marĩa megũkĩgeria gũgĩthondeka na ũtongoria ũyũ menaguo mĩaka ĩno ĩtano so mbeũ njĩthĩ ndigwĩciria nĩ maũndũ maingĩ nĩ ũhoro wa mawĩra na kĩndũ gĩa kerĩ tondũ twakĩrĩ oro hau nĩ twaugire nĩ tũrenda gĩtĩ metha-inĩ ya ũtongoria wa bũrũri na njuge kwarĩ na segment ya job creation kwarĩ na segment ya governance na rĩu governance nĩyo ndĩrakiuga tũkorwo twĩ metha-inĩ ya gũtua decisions cia gĩbũrũri na ngiuge to a large extent ũguo ngũkwĩraga twĩna representative twĩna youth representative in the National Assembly twĩna youth representative in the Senate twĩna nĩ bunge-inĩ ya East Africa twĩna andũ makĩhetwo mawĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari ũguo ngũkwĩraga directors and board members na twĩna MCAs so njuge no tũrakĩgeria no change nĩ gradual ndũngiuga atĩ maũndũ mekũhappen na overnight Kamau so mũndũ acenjagio kahora na enjoy nĩ tũgĩthiĩ na mbere tũkĩroraga charter ĩyo ya youth tũkĩgeria gũcenjia maũndũ ma bũrũri witũ asante good tareke tũke rĩu East Africa gũkũ ũgĩthiaga wĩra mabũrũri ma mũgwanja ndona he Kenya Tanzania Uganda acio genia Burundi Rwanda South Sudan na Congo maisha ku mahana atia nĩ ta gũkũ gwitũ maragũra mũtu kwao atia na cukari kwao nĩ kũritũ reke njuge maisha tarĩu reke njuge ta bũrũri wa Burundi mabũrũri mau ndigwĩciria nĩ kũrĩ ng'aragu ta gũkũ gwitũ kũringana na ũrĩa niĩ nyonete na nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo the climate conditions me handũ hega rĩera rĩa kũu nĩ rĩega na ngwĩciria nĩkĩo ũraigua president akiuga atĩ tũhande mĩtĩ nĩguo tũkĩgerie gũkĩ improve the forest cover na ũhoro wa climate change ya bũrũri ũyũ witũ ndaigua tũra target 15 billion trees ngwĩciria tũngĩ take that initiative as Kenya nĩ tũgũkorwo twĩna advantage atĩ rĩu nĩ tũrĩhotaga nginya gũkũria irio citũ nĩ tũgũkorwo na weather favorable njuge ta rĩu ũngĩthiĩ ta bũrũri ta Burundi o mũciĩ nĩ ũkoragwo adoptete kĩndũ gĩtagwo ikorobia so tũrarĩ na CS Ababu na Mwamba tũrathiĩte kongamano ya mbeũ njĩthĩ ũhoro wa peace and security no twagĩtũmĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo Africa Union na tũgĩcemania na president hamwe na ambassador wa Kenya kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Burundi rĩu tũikarĩte president atwĩraga atĩ kĩndũ kĩa mbere ararora kũu nĩ food security andũ a kũu mambe mahũne so tondũ rĩu mũndũ mũhũtu no amenya mũndũ mũhũnu ndangĩkũnegenera so aramba kũrora ũhoro wa irio na angĩkĩona it's a valid priority tondũ rĩu mũndũ ekũhũna
it means as a politician or as a leader ndogo na inegene ringi so juge irio mabũrũri-inĩ mau nĩ njega no nawe warora Kenya rĩ nĩ tũrĩ advanced tondũ ithuĩ na ithuĩ services tukĩrĩ mbere nĩ ũgĩkora mabarabara maitũ mathibitarĩ na gĩthomo na biashara capital circulation ya Kenya ikire iguru nginya gukira mabũrũri mau rĩmwe nĩ ũgũkora nginya GDP ya ta Nairobi nĩ nene gukira mabũrũri mamwe twinamo East Africa so wakirora Kenya basically economy ya Kenya nĩ nene muno in fact nĩ tũrageragia gũcenjia kana nĩ kaũndũ karĩ metha-inĩ karakĩgeria kwarĩrĩrio ũhoro wa ũrĩa tũgũcenjia the funding model ya East Africa community nĩguo tũrorage ũhoro wa funding kũringana na GDP ya mabũrũri kũu nĩ gũkĩonania atĩ Kenya nĩ gũkorwo kĩruta mbeca nyingĩ in terms of contribution tondũ GDP twĩkĩrĩ nene na ũgĩkorwo na GDP na ithuĩ tũrakiuga atĩ akorwo nĩ tũgũkĩruta mbeca nyingĩ biacara citũ twĩta Kenya nĩ cigĩkoragwo cikĩheo priority kwa access market ya East Africa na nĩkĩo raiguire ngĩ-challenge ona biacara a Kenya magĩthondeka biacara ciao matigathondeke magĩtarget market ĩno ya Kenya peke yake tondũ gũkũ tũrĩ andũ milioni 50 no ũngĩrora market ya East Africa nĩ milioni 300 ũngĩrora the Comesa region nĩ milioni 500 so ndĩra-challengeaga andũ a Kenya kana investors the business people magĩthondeka biacara ciao macithondeke na perspective kana vision ya East Africa region na nginya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Africa Free Trade Area na nĩ raiguire president nĩ akoretwo agĩtwo mabũrũri-inĩ maingĩ ma Africa na nĩ akoretwo arĩ very passionate na maũndũ ma kwandandũra mĩeke ya biacara cia Africa nĩguo andũ mahote kwonjorithia within the African region tondũ tarĩu ũngĩrora wathi kũrĩa mabũrũri ma na kũrĩa nja ũgĩthi kwendia kĩndũ magwĩkĩrĩra barriers nyingĩ mũno mara akorwo nĩ ta mahũa akorwo nĩ ta kahũa kana maũndũ marĩa mangĩ makageria kũrora chemicals levels ihana atĩa tũmaũndũ tũnini ĩrĩ njĩra ya gũkweheria ĩrĩ njĩra cia gũkweheria rĩmwe tarĩ hingo ya 1990s kana even Kibaki times nĩ waigua makiuga ũhoro wa democracy ũkarigwo atĩrĩrĩ ũhoro wa indo cia macani kana na kahũa kana mahũa cirokanĩrĩra hana ũhoro wa human rights nwanyita so those non-tariff barriers nĩ cirahũthĩka rĩmwe nĩ mabũrũri mau ma thũngũ gũtũma mũtika access market yao na nĩkĩo raigua president very passionate ona ithuĩ twĩta mbunge ya East Africa nĩ tũra-advocate gũkorwo na increased business activities thĩinĩ wa Africa mũndũ no ayũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Maina wa Karobia nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩkuo ya kuonjorithia nĩkĩ gĩkuo tũngĩthondeka gũkũ Kenya na tũkendie Tanzania, Uganda, Burundi, Congo nĩ ũtungata ũrĩkũ tũngĩmatwarĩra na tuone mbeca tarĩu nĩ ndathire in fact I have been sharing with atongoria aitũ arĩa me business community-inĩ ndathi mabũrũri mau nĩ ndonire issue ya network is a very big challenge ngĩkiuga tondũ gũkũ gwitũ tũkĩrĩ na kambuni nyingĩ cia network rĩ those what you would call information technology no tũgerie ku improve the access in those countries tondũ network ya Kenya nĩ imwe ya kana Kenya nĩ imwe ya mabũrũri marĩa mena network ĩrĩ igũrũ mũno in terms of access thĩinĩ wa Africa and even in the world ũngĩrora Kenya access ya technology nĩkĩo raigua mabũrũri ta America CNN na mabũrũri marĩa maingĩ maranegena mũno tondũ wa Kenya nĩ very vibrant thĩinĩ wa social media vibrancy ya social media nĩ ũndũ access itũ ya network igũrũ mũno so niĩ kĩndũ kĩrĩa ndanotire kana kĩndũ kĩrĩa notĩte thĩinĩ wa mĩcerere yakwa ya East Africa nĩ atĩ infrastructure ya IT nĩ kĩndũ biacara itũ mangĩtĩka advantage also insurance sector nĩ ndanotire mũndũ aroraga kũringana na advertisement iria ũrakĩnoti mabarabara-inĩ rĩu ũngĩũka gũkũ barabara citũ ciyũrĩte makambuni ma insurances so nĩ ũkũnote insurance is a very major sector in Kenyan economy rĩu ũngĩthi kũrĩa rĩ nĩ ũkũrora hena gap ĩyo
gap ĩngĩ notĩte nĩ ũhoro wa aviation Kamau reke ngwĩre tondũ nĩ njũĩ we nĩ ũgĩthiaga rĩmwe nja wa bũrũri kuma haha ũgĩthiĩ Burundi nĩ expensive makĩria gũkĩra kuma haha ũgĩthiĩ Dubai nĩ note gũthiĩ Burundi umĩte Nairobi na kuma Nairobi ũthiĩ Dubai Dubai nĩ cheaper gũkĩra gũthiĩ Burundi nĩkĩ na Burundi no haha ritho na iniũro nĩ ũndũ wa players tũtirĩ na no amĩa kũngĩkorwo na many players within the sector prices nĩ cigũthiĩ thĩ tondũ supply gũgĩkorwo ĩrĩ igũrũ kũrĩ the demand so ngiuge aviation is also an industry twita Kenya twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora na maũndũ maingĩ value addition ya ũhoro wa irio the food commodities njuge nĩ nyonete a Kenya tarĩu ũhoro wa mbembe na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũronete kũrarĩ na stand off harĩa thĩinĩ wa border ya Namanga last week na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wanabiacara a Kenya makoretwo mena demand ya igũrũ mũno na mbembe cia kũrĩa Tanzania so also manufacturing nĩ sector ĩmwe ya food commodities nĩ sector ĩmwe tũngĩrora twĩta bũrũri na tũgerie gũkorwo tũrĩ competitive good macio nĩ maũndũ marabatara andũ makĩnyitane na rĩu kĩndũ kĩngĩ Kamau tondũ ĩno nĩ media station njuge media station cia Kenya ũrĩa cingĩgeria gũkorwo ciĩ competitive ona cio cikorwo na regional approach ũngĩthiĩ tarĩu ta mbunge ya East Africa ndigwĩciria kwĩna media station ya Kenya ĩkoragwo kũu at least a reporter kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahappen East Africa nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na reporters on the ground nĩguo makĩgeria gũkũmũhe ũhoro na ona stations cianyu cigũkorwo na coverage at the regional level tarĩu ũngĩrora tarĩu stations iria ingĩ cia America na mabũrũri marĩa mangĩ cihotaga gũkorwo cirĩ influential na cigagĩkorwo na revenue cirĩ igũrũ tondũ tarĩu CNN ĩrĩ a certain state imwe ya kũrĩa America no state ĩyo rĩ kana station ĩyo rĩ ĩrakava a whole America economy na kĩmenya economy ya America nĩ andũ 300 no teno economy ĩno ya East Africa nĩ milioni 300 so nona rĩu station ĩyo nĩ irahota gũkava a wide population ũguo no gwĩngĩ challenge media stations cia Kenya nĩ mageria gũtarget a wider population tukona kĩrĩa thĩinĩ wa region thank you nĩ point njega ĩyo nĩ ndamenoti kũrĩa mbunge ya East Africa Mheshimiwa nĩ wagwĩte ũhoro wa ndũgamano ĩrarĩ ho harĩa Namanga ũhoro wa rori cia mbembe mũndũ ũyũ wĩtagwo Mũtanzania rĩ mũmuonaga atĩa nĩ neighbor mwega tondũ hĩndĩ moragire ngũkũ citũ ndiguo hĩndĩ macinire ngũkũ na hau ng'ombe cia Maathai ĩngĩrũga ũguo huria kanyaki kuma na kũrĩa nĩ rũgano muonaga mũndũ ũcio atĩa mumeraga atĩa reke njuge hingo rĩa kwarĩ na ũritũ ũcio rĩ nĩ ũtongoria ũrĩa wakĩrĩ ho nĩ interactĩte na mbunge a bũrũri ũcio na ngakĩnote nĩ personality ya president ũrĩa warĩ ho ti atĩ nĩ bũrũri ũngĩrwo atĩ ũgĩkoragwo ũguo tondũ ũngĩrora ona president ũrĩa warĩ ho mbere ĩyo rĩ Kikwete rĩ gĩtĩ ũmwe wa president arĩa marĩ mbere kũ respond 207 gũkũ gwitũ makĩgeria kũrehe bũrũri witũ hamwe so njuge na kĩndũ kĩngĩ Kamau ithuothe tũkoragwo tũciaranĩirwo na brother kana sister na rĩmwe mũndũ ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere mũno nĩ onagĩrwo kaũndũ nĩ andũ aya angĩ magĩciaranĩirwo nake ti atĩ nĩ kũmũthũra no nao nĩ marageria gwĩka atĩa kũmũkinyira so bũrũri ũcio wa Tanzania no ũkĩgeria marakĩgeria gũgĩtũkinyĩra nĩ ũndũ wa economy itũ harĩa ĩgĩkinyĩte ti na njĩra njũru tondũ nĩ ũgĩkora kwĩna Kenya ingĩ mũno in fact Kamau reke ngwĩre mbembe icio no ũmake mũno toko cihandĩtwo nĩ Kenya by the way no kwa mũndũ athire na kuna iko rĩu Kenya nĩ andũ enterprising ni andũ magĩkoragwo na kĩo kũrĩa mĩgũnda nĩ mahotete kũlease magakoria mbembe ciao magakoria magoka na gũkũ magase process kana maka add value then makari export within the
within the region na riu ngikiuge o bururi ni ukoragwo na mikakati yao ya uria mukigeria comply no ngikiuge instances ta icio ni iria cirakorwo cikiandamine uhoro wa kindu gitagwo common market na custom union pila ya East Africa East Africa ni koragwo na pila inya ya custom union tuko na market imwe tuko na bururi umwe what you call political federation na tuko na ciringi imwe kama uno ngomakie muno in 1970s pound ya East Africa tondu kwari na pound ya East Africa ciringi ya East Africa ya exchange kana rate ni ngũigua ukiuga uhoro wa dollar haha uhoro wa ciringi 140 ni dollar imwe kwihingo pound ya East Africa yari ya exchange kana rate ya imwe kwa imwe na sterling pound ya Ngeretha yani ciatwaranite haha kwa haha na riu hau niho turakigeria gugicoka tukona kindu gitagwo common currency na tukona political federation undu tungikona president umwe tukona igoti rimwe tukona parliament imwe na otoria thirikari igikoragwo juge mweri ucio rariho wa May kurari na consultation thini wa Kenya na consultation icio ciekagwo Eldoret, Nakuru, Nyeri, Bu, Kisumu na Mombasa. Basically the former headquarters of provinces. Na nikuoya mawoni otoria referendum wekagwo nikuoyagwo mawoni thini wa Kenya uria tungigeria guthondeka bururi umwe wa East Africa. Hena mawega mariko tungigia tuika bururi umwe. Tungituika bururi umwe ni kumaanisha kindu kimwe kama uati ugithi kure international market riu no amea ukire na mwingi wa andu kindu kiria gitumaga China ituike China ona ti kindu kinene muno andu acio ni andu bilioni imwe ni bilioni imwe makambuni maingi no amea Trump acagurirwo na kindu kimwe acagurirwo na njira ya kuga ati makambuni ma America ni maumite America magathie China ndu arenda gucokia mawira mauko America no akariganirwo atiriri andu acio maumaga kuria America magithie China tondu kuria China kwina andu aingi na kwina cheap labor tondu andu riu ni aingi so marketing riu company ni gukiona andu akwandikwo wira eta cheap rate so juge mwina andu aingi kana twakona bururi wa East Africa ni gukora ati twakona andu aingi na riu biashara ona tugithi international market negotiation itu ni rikoragwo iri iguru kiuria ni riri ndayuria tondu undu ucio no wageretio no kigwa 1979 niguo waiga kigiria niki kia tukorwo twina federation imwe East Africa kigiria taru gra higo ya 1970s kiria giatumire collapse ni ate utterances goodwill at the top level ndiariho ogra tha ici kwina goodwill iguru muno presidents mena goodwill ya kurehe andu hamwe the other thing ni ati consultations presidents ni makorwo na micemanio maingi in fact last week tondu ni ngire kamiti-ini ya budget ya East Africa turageragia kwira ministers tondu ministers all the East Africa no nginya mangioka ko present budget ya East Africa turageragia kumera president East Africa maracemania makiria ukira ministers so no ungikiona presidents magicemania maita maingi ni goodwill at the highest level tondu riu ni wakiona riu acio ni atongoria itu acio ni maratuhe direction so ni ukorwo na demo bunge sometimes ni gukorwo gi consult president wa Kenya niguo akihe direction iria twita bururi tungitika niguo undu ucio uramaanisha ati hari riri taru Kenya twi makabira 42 Tanzania dio ni igana 73 kabira 73 Tanzania no maragia githweri maragia githweri ni mekwaria ruga ciao haya Uganda no githweri ni kio muno Uganda ona kuo tigia kabira 40 kindu haya uthie kuria Congo acio maragia ki Faranja na kwena ona mariona kabira ciao riu ri angikorwo haha ni tugianaga turi andu 42 ri twaingiho riu in fact riu tukuhota kuungana tondu riu ri gutigokorwo na kindu gitagwo rivalries the tribal rivalries andu ni megukorwo maki ona ni ukuririkana Nyerere ni eraga Kenya makiria ati tungi unite mahoro wa kabira ni uguthira in fact riu andu mekwambiria kubishana o Kenya o Tanzania o Uganda riu andu megukorwo makibishana na level yo matigukorwo makibishana na ati ndi Mugikuyu ndi
ndĩ mũ Buganda kana ndĩ mũ Changa andũ matigũkorwo makĩbicana na level yo andũ magũkorwo magĩcompete na level ya kĩũbũrũri na region kana state megũkorwo magĩcompete na state which is commendable tondũ ona ũngĩthiĩ kũrĩa Europe nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo European Union na reke ngũmakia Kamau European Union ĩyo ũronire magĩkĩra agreement ira na Kenya European Union ya borire concept ya integration gũkũ East Africa in fact mokire on a fact finding mission no ũrĩa tũthiaga benchmark atĩ ũkaigua assembly fulani kana abunge nĩ mathire ku benchmark kũndũ rĩu andũ erũ kana athũngũ mokire gũkũ East Africa ku benchmark ũrĩa mangĩ integrate na no ma integrate ũndũ mara influence policy kana direction ya the human race so juge kwina advantages nyingi muno na reke ngore in the 21st century Kamau kĩndũ kĩrĩa kĩrahe andũ competitiveness thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo international market nĩ blocks ti mabũrũri nĩ blocks ũrĩa mũnyitanĩte mwĩta region na nĩkĩo ũraigua president William Ruto agĩthiĩ o hingo ciothe agĩthiĩ nĩ araera Africa magerie ko unite magerie ko trade magerie ko improve trade within themselves ona mbere ya mathiĩte kwaria ũhoro wa athũngũ kana mabũrũri marĩa mangĩ ma kĩũgeni magerie ko improve trade thĩinĩ wao tondũ mwa improve trade ĩramaanisha mwĩtari nĩ mũkũgeria ko improve kana nĩ mũkũgeria ko integrate na nĩ mũkũgeria ko achieve kĩndũ gĩtagwo regional blocks ona mũgĩthiĩ market-inĩ ĩrĩa ya thĩ ya United Nations na IMF and World Bank and what have you nĩ mũgũkorwo mwĩna competitiveness nĩ mũgũkorwo mũkĩmera hey ici nĩcio namba citũ kwa hingo twarĩ na dinner na ambassadors a Kenya a kuma European Union makĩnjũria kĩũria makĩnjĩra atĩrĩrĩ Karobia we ũkĩrĩ mũmbunge wa East Africa tũngĩrehe kambuni citũ cia thũngũ gũkũ Kenya rĩ nĩ tũkũhota ku access tũcige headquarters citũ cikorwo ci gũkũ Kenya nĩ tũgũthiĩ kũrio kĩndũ gĩtagwo marũa thĩinĩ wa mabũrũri maya ma East Africa ĩgĩkorwo rĩ challenge nene mũno of course the point is that rĩmwe nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ bũrũri ũngĩ wĩrwo ũcomply na the requirements cia bũrũri ũcio no nĩ wona korwo twĩna kĩndũ gĩtagwo a reliable common market kambuni yumĩte Ngeretha nĩ gũkorwo ĩkĩmenya ndaiga kambuni yakwa Kenya ndigũbatara gũthiĩ gwĩkĩra mawabici mabũrũri-inĩ mau mangĩ ngũbatara o wabici ya Kenya njige wabici Kenya na nĩ ngũhota ku access market yothe ya East Africa wanyita ũguo icio nĩcio advantages cia gũkorwo tũgĩkorwo na common market na gũkorwo na bũrũri ũmwe wa East Africa good thank you hau nĩ watarĩria wega biũ Mheshimiwa Maina Karobia nderwo ngũgeithie na ngwĩre atĩ nĩ ũrũgamaga na ithuĩ mũno mbeũ njĩthĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa tũkĩng'ori kamũtĩ-inĩ kĩa ndutu anjĩra ngwĩre thengio nĩ kũrũgama na andũ ethĩ ĩkorwo wĩ wa mbunge ya gũkũ rĩ hoke finance bill ũngĩkia kura ya yes kana ya no Kamau ngũikia yes na ngũikia nĩ ũndũ wa njĩra igĩrĩ bũrũri ũkoragwo na wethaga njĩra na njĩra igĩrĩ wethaga mbeca na njĩra igĩrĩ either ũkombe kana ũtaxi andũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ tondũ wĩta president Kamau ndũngĩkĩrĩha andũ kana ndũngĩgĩakĩra andũ barabara na mbeca ciaku wanyita nĩ either ũtaxi andũ kana ũkombe na rĩu rĩ gũkomba rĩ nĩ gũthiĩ kwenja irima na already tũ irima-inĩ in fact ndĩraiguaga kũrĩa IMF metereire to default some of the debt commitments tũmĩkĩte one magĩtũnyita ũguo torĩa manyitĩte Ghana so ithuĩ ũrĩa tũngĩka twĩta bũrũri nĩ tũrĩhe mathirĩ mau maitũ tweterere no kahinda kanini tũgwĩka maũndũ mau otherwise twaga gwĩka ũguo president tondũ nĩ arakĩenda gũgĩachieve maũndũ marĩa eranĩire rĩ twagĩthiria gĩkombe gũkomba rĩ tũgĩtigĩre njiarwa citũ mathirĩ akĩranĩra maũndũ macio rĩ nĩoĩ bũrũri ndũrĩ na mbia akĩranĩra maũndũ macio rĩ aregire kuga na kũrĩa akaruta mbeca cia wĩra ũcio nĩkĩ ndũĩ of course nĩ amenyaga nĩ tũkũrĩ in fact president nĩ eranĩire ũrĩa egwetha mbeca na nĩ ugaga andũ nĩ mekũrĩha igoti no iguire kaũndũ getagwo expanding the tax base
Ari kakiuga kaundu takau. In fact no ndaiguire haria andu aria marwagira gite gia president akiuga. No ndatwirite indo igakinya hau ikinya. Yothikereria Kamau. Makiraga ukiuga ni. Yothikereria Kamau. Ni ugite uhoro wa ku expand the tax base. Uhoro wa ku improve na ku expand ni kumaanisha atiriri. Andu ingi megũkorwo na mieke mingi ya kwanjia mawira, na megũkorwo na ni megũkorwo maki integrate within the KRA system. So ni kumaanisha andu na reke ngure andu ti atene mathorete kuriha igoti Kamau. Matithoire kindu kiria mathoire ni mareha igoti mbeca icio cikona ki CEO igia maguru ti ati andu mathoire kuriha igoti tondu agikorwo ni ndenda thibitari njega ri agikorwo ni ndenda mwana wakwa athomere thukuru njega ri agikorwo ni ndenda mabarabara mega ri gito nginya ndihire indo icio so reke njuge ti ati andu ni guthura mathure kuriha igoti question iria twagirwo gukorwo nayo ni atiriri mundu aiya mbeca cia muingiri kana gwakorwo na icio ya kuiya mbeca cia muingiri ni ekuhamurithio gwiciria he kiuria gitoririo ni ndacoka thutha hanini riri mareka campaign ri makitwirira maundu maria megwika ri ithuĩ ta mũingĩ tutiamoragia mukaruta mbeca ko cia gwika uguo no gwiciria ni kwa taru ta William Ruto na Rigathi wa Gachagua ri ni mageririe ku explain uhoro wa improving the tax base na ni mauga to resource mobilize within kana megwetha mbeca thiini wa bururi neguo no anyita no reke njuge kuringana na the financial reports iria makiheirwo hingo ino ya transition na ikio igure deputy president akiuga hingo ya inauguration makorire ikumbi ritari kindu ngwiciria ni makire muno ni makorire indo ni ciahatirwo na ngiuge with systematically kana gradually ni gukora to improve the taxes na ndio ni the financial report ya kahinda gaka president akoretwo ho na Rigathi wa Gachagua ni to improve it nginya urehere wa igoti so to improve na njira yo ni gukora na otugithiaga oguo mbere atukinyite the midterm of this term of this 5th term the midterm ni gukora into some of the taxes necessary reduce na reke ngwire ona tukiraga horo wa finance bill kwina maundu maingi muno macenjetio taru horo wa gas 8% ile ya VAT ni rutitwo horo wa farm inputs ni marutete VAT kwina indo nyingi muno taxes rimwe no se kosi ogere kete handu hamwe no gwe kundu kungi to horo wa migunda horo wa farm kama horo wa agriculture ni gukora a lot of taxes ne serutitwo niguo tugeria gukorwo tugikuria improve the food security ya bururi witu haya thengio reke tumuke ona twacokereria tucoke ndagika nini turore ciuria na maoni kuma kuri muingi mwiroreri studio twina mheshimiwa Maina wa Karobia mubunge wa bunge ya Afrika ya irathiro Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya Alpha Mabati the roofing industry bearing us. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru Nyeri na Thika ni ukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta account ya bengi insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho ni undu wa horo makiria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana hore *361# thimu-ini yaku ona kana cerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. Ndaguthaitha mere mareke njikare guku ndingihota gutura itari nawe ndirenda ume guku na ndugatume ngunyite njuire ngukururie nja ndirenda thie Haya mami Mahira
Rita ndugecirie atĩ niĩ ndauma gũkũ nĩ ngũriganĩrwo maũndũ marĩa ũnjĩkĩte. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo, onawe ndingĩreka ũriganĩrwo. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ, mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Thengiũ mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ studio twĩna mheshimiwa Maina Karobia kuma kũrĩa bunge ya East Africa. Mũthia bunge rĩna rĩ? In fact ndauma haha Kamau ndirathiĩ bunge. Okay. Njuge niĩ ngoretwo ndĩ bunge ya East Africa, tũkoretwo twĩ bunge ta rĩu committee itu ya finance tũkoretwo twĩ Arusha the last almost 1 month. Okay. Tukoretwo twĩ kũu rĩu cikaro cia rĩu the plenary ciranjirie last week. Okay. No committee-inĩ itũ ndũĩ committee ya budget tondũ ona kĩndũ kĩrĩa kĩrarĩrĩrio nĩ budget tha ici tukoretwo twĩho tukoretwo nĩtwokire wiki igĩrĩ mbere nĩguo tũkĩgeria kũrora supplementary budget ya 2022-2023 na rĩu tũrakĩrora budget ya 2023-2024. Rĩu inyuĩ budget ĩrokĩra hana mũtikĩrĩ na bũrũri tondũ mabũrũri ma bado mariona wĩyathi rĩu no nginya tũkorwo na budget tondũ mea kĩndũ kĩa mbere twĩna flagship programs ta rĩu nĩ tũraka a center of excellence ya health haha JKA na nĩ program ya East Africa he barabara ĩno ya Namanga nĩ ĩthondeketwo nĩ East Africa. Nĩ East Africa ĩkĩte atĩ nĩ kũrutanĩra no anyita the one border post ĩyo ĩkoragwo Namanga nĩ ya East Africa. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathondeketwo nĩ East Africa, ona kwĩ programs cikoragwo cithondeketwo nĩ East Africa, no rĩu rĩ mabũrũri makatĩki tarĩ initiative yao o enye na rĩu ndũngĩgĩthiĩ gũkĩra andũ aca tondũ no amea bũrũri the partner states kana mabũrũri maya nĩmo magĩthondekete kĩũngano gĩkĩ kĩa East Africa. So njuge in a month twĩta bunge ya East Africa nĩ tũcemanagia harĩ thikũ 10 nginya thikũ 15 in a month. So na ngiuge kĩndũ kĩngĩ Kamau nĩ atĩ bunge itũ nĩ rotational, kũhingo tũrarĩ Kenya, kũhingo twarĩ Uganda, kũhingo twarĩ Burundi, kũhingo twarĩ Rwanda, Tanzania, bũrũri tũtathiĩte no Congo na South Sudan. Okay. Haya, good. Mabũrũri macio nĩ wega twĩre mwĩroreri nĩ gũbataraga kĩrĩa visa gũthiĩ kũu kana no kĩbandĩ? In fact no kĩbandĩ ndũgũbatara visa. Ndũgũbatara visa. Wona nĩ tu kĩbandĩ harĩa na waingĩra. Ta rĩu reke hũthĩre example ya Uganda na Rwanda. Kũu no kĩbandĩ peke yake. Aya. No kĩbandĩ na namba yaku nĩ kũingĩra very easily. Ya thimũ wĩna kũu nĩ ũkwaria na mũndũ na nĩ ngwaria na thimũ ndĩna gũkũ. He mũndũ njĩraga Rwanda nĩ kwega, Rwanda kwĩ tũmaũndũ twega wega. Kwĩna tũmaũndũ tũingĩ twega, kwĩna Kenya ingĩ mũno, ona bũrũri ũcio nĩ ũgĩkenaga tondũ no amea hingo ya genocide Kenya nĩ amateithirie mũno. Kenya nĩ ĩmwe wa bũrũri ũrĩa wamateithirie mũno. Twamateithirie na kĩ? Ti kũmerorera twameroreire? Kenya ndĩroreire. Kenya Rwanda mahete gĩtĩo bũrũri ũyũ witũ mũno tondũ tũtiameroreire nĩ twamateithirie in terms of also kũrebuild bũrũri ũcio thutha wa bara nĩ twageririe kũrebuild na tũgĩteithia programs ya kĩndũ gĩtagwo institutional building. Nĩ twatwarire
civil servants aitu tukimatwara ku guteithia gwaka institution icio wanyita refugee ao amwe nitwa moire tukimarehe guku ndui gutire guteithia bururi ta guteithia uguo wanyita so juge Rwanda ni nyonaga nituheanite itio muno na ngio wonaga wana biashara ya Kenya andu aria matara tiga riu uhoro wa food commodities no biashara ici ingi ni mendete kuwaka muno na Rwanda na Uganda ni undu wa the deep relationship iria tugikoragwo nacio ona ruga nyona atacithia kuhana ona ruga in fact by the way kwe ciugo cia ugikuyu njigua ku ni ukaigua he undu oiga ukaigua mundu cia aragia ruga ta no abe ithuothe twakiumire ni neo so TV yao rimwe ria jare na kire uguo ndiragira o hanini uguo ngaigua ruga ria araria ta ndiraigua ria araria kwena ciugo tugekaga ati tondu ithuothe turi Bantus ongera kuma Kenya uikorokete uguo ginya South Africa ucoke uthie uguo mwena wa West ginya Congo ithuothe turi Bantus na gwe ciugo twaragia cihanaine so na ikio kungikona commonality ya githunguri ya ruga citu ri nikio tura insist andu mageria guka hamwe tunyitane niguo tugerie ukiaria ruga good haune hega haune fio no ri hakunyitana he muri uri rogo atiriri ru twanyitana ri ciringi twatia ndigute value what about the Kenyan shilling strength if we clear iga hagathia atia in fact re kama uri no na korea Roraya ongethi Roraya he kindu gitagwo euro no na kwena euro iyo ri nditumite franc ciringi ya France ire itagwo franc ndikarute wira nditumite riria Britain yakire euro ndiatumaga ati sterling pound ndikarute wira in fact sterling pound yari iguru wa euro nditumite mark ire ya Germany ndikarute wira guthondeka ciringi imwe ri no ta uria tungikona no ta uria twina dollar no uria turageria guthondeka ni atiriri taru no thie East Africa taru reke ngwire kama imagine ate ngethie Rwanda kana ona ngethi Tanzania no ginya jejanie ciringi yakwa no ginya jejanie Kenya the Kenyan shilling ituike dollar kana ona jejie Kenyan shilling ituike ya Tanzania ome ori ora sejania na besa no gwera ate value so turageria guthondeka ciringi ya East Africa niguo ate no getrade na dadi Tanzania no trade na ciringi yo ite gutinda ngi convert ciringi ya Kenya ituike dollar tondu wa exchange dollar na ciringi ya Kenya na dollar ciringi ya Kenya no gwera ate value na ikio igure president yakiuga mageria gucenjia kana presidents a Africa mageria gucenjia horo wa reliance ya dollar ate thaa ici no ngure maguta ma Nigeria na bia cito no anyita kana no ngure commodities cia South Africa kana ona bururi uri ungi na ciringi no yitu niguo tugerie ku reduce reliance yitu na dollar na tugerie ku reduce pressure ya Kenyan shilling nayo hari dollar thagi no atumadecirie muno horo wa Africa na nego research muno about Africa he kaundu ko kamecirie ni makwa ga continent ino itagwo third world Andrew Kimani former MC the Town arajira ngogeithia ndagitheka muno ni mukenu ni ura turaterefa maundu maya na aragikura riria ukakirikia na East Africa ri thikane magwetereire kaja bedunga tia do East Africa no he kiuria kiroka hana ndona giri kiuria kiega Mheshimiwa Maina wa Karofia nderongoria uhoro wa kambuni iria ciruma guku gwitu cigathi kuigira mabururi maya mange taru he kambuni ciruma guku igathi Ethiopia tondu guku gutira ikareka Kenya ni uturo murito kwina goro muno bururi uyu kwina andu marauma kumagathie mabururi maya mange hau atia kindu kia mbere kiria kiratuma andu mathie taruta Ethiopia gura ugari Ethiopia no amia ina andu makiria milioni 120 thoko nene muno ni taithio maita in fact you know donire pressure okay shares cia Safaricom ne sirageria sina kaundu no ni undu marageria guthondeka market ya Ethiopia juge na Ethiopia ni turenda yoke East Africa tondu market ya andu milioni igana rimwe ri ti market nini so juge ati tutingiuga ati ni uru oguthie mabururi mau
no ningĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora benefit ya ũhoro wa mathondekere ya mawĩra ya andũ aitũ. Wona andũ makiuma gũkũ magĩthiĩ bũrũri ũngĩ nĩ kũmaanisha atĩ mĩeke ya mawĩra nĩ gũkorwo ĩgĩkundera, kana kũrĩ andũ marandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩyo rĩu megũtigwo matarĩ mawĩra. Njuge atĩ thirikari ĩno twĩ nayo nĩ thirikari yonĩtie wendo wa gũ support businesses, na nĩkĩo kuona president nĩ arathondeka mĩcemanio mĩingĩ mũno na andũ a biacara kana andũ arĩa mararuta wonjoria gũkĩra mĩcemanio ĩrĩa arakorwo na andũ a siasa. Ũngĩkenda kũrora kana bũrũri nĩ ũrathiĩ wega Kamau, rora mĩcemanio ĩrĩa atongoria harĩa igũrũ marakorwo magĩthiĩ, president, deputy president aracemania nao maita maingĩ aratinda nao, no anyita. So niĩ nĩ nyonete atongoria acio maita maingĩ maratinda na andũ mareka kaũndũ. Ta ũndũ onire nĩ athiĩte kũrĩa Meru, nĩ athiĩte kũrĩa Gĩthũngũri makĩrora ũhoro wa iria. Nĩ turonete deputy president ira arakĩrĩ kũrĩa Mombatha kũrora ũhoro wa maĩ. So njuge ũngĩrora atongoria acio a ngathĩ ya igũrũ makĩrora ũhoro wa magĩcemania na atongoria thĩinĩ wa sekta ya maendeleo, nĩ kũmaanisha twĩ ta bũrũri nĩ tũrathiĩ na njĩra njega. Na ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa tũngĩka no kũ encourage na mwĩta nyũmba cia mohoro mũkageria, this is a challenge. Maita maingĩ tũkaheana story icio ci positive, tondũ positive news sometimes nĩ iteithagia nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo positive energy thĩinĩ wa bũrũri. Andũ magagĩkorwo makĩenda bũrũri wao, andũ magakorwo magĩkorwo na kũrora mĩeke ya biacara na njĩra ĩrĩa ũtangĩciririe nĩ ikororwo nayo. Rĩu ndũĩ tũraria ũhoro wa ta rĩu konde ya kũhe negative narratives cia Africa rĩ, ona nĩ ũngĩakorwo na interest ya gũthiĩ kũngũngũ, no rĩu tondũ ndĩrakũhe story iria njega rĩ, no na rĩu nĩ ũranjĩra nĩ ngũthiĩ kũrora. So tũngĩheana story njega cia maũndũ marĩa marekĩka, na tũtirauga atĩ mũkorwo mwĩ sycophants, just give as it is objectively. Akorwo nĩ kũrahe, akorwo taruta ira tũrarĩ na agreement ya Kenya na mabũrũri ma Rũraya ũhoro wa mĩeke ya mawĩra na ũhoro wa kambuni cia kũu kwao gũka kũiga hema gũkũ Kenya ũrĩa mangĩthondeka mawĩra. News icio nĩ cirehaga positive energy. Nĩ ndaigua ũrĩa woiga nawe ũmere atĩrĩrĩ, Irumi, Njino, Hahũ tiakaga ona Hahũ atĩrĩ gũtica gũkũ na Irumi na Njino mere icio rĩ, icio itiakaga bũrũri nĩ gũthũkithũkagia. Tũheane gĩtĩo tũrute wĩra wa mũico. Nĩ wonete yuthi ya kwanyu Gĩkũyũ ũrĩa koragwo, nĩ wonete yuthi ya kwanyu Kenya ũrĩa koragwo, yuthi ya Tanzania ũmĩonete atĩa, yuthi ya Uganda ũmĩonete atĩa, yuthi ya Burundi, yuthi ya Rwanda mũng'ethwo akĩnyua thaa ici, tondũ gũkũ gwitũ thaa ici nĩ njũĩ kũranyuo gũkũ gwitũ. Reke njuge twĩna maũndũ maingĩ, twĩna mathĩna maingĩ mũno, twĩna maũndũ maingĩ, na kĩo ndaciria ũhoro wa Africa rĩu. Ta rĩu ingĩrora ta rĩu ta yuthi ya Tanzania rĩ, nĩ ndathire nĩ thiaga irabu kama ndũĩ niĩ ndĩrakwĩrwo niĩ ndĩ mũndũ wa kwaria ma, nĩ thiaga irabu niĩ ndinyuaga mbethe nĩ wega ngwĩre ũguo, no thiaga tondũ kũu nĩ ũthiaga ũgũthiĩ kũrora maũndũ maingĩ mũno. Ngona ona irabu kũu citirutaga, nĩ ũgũkora kĩrabu kĩrĩ empty, kĩrĩ almost empty. Metereire atalii tourist, metereire atalii, tondũ rĩu ayuthi kũu makĩrĩ na maũndũ mangĩ maragĩka. In fact kuoneka ũkĩnyua nĩ ũroneka tarĩ, nĩ ũronekana ta ĩrĩ indecency. Wanyita wona atĩ kuonekana ũgĩtũgũga kũu nĩ ũronekana ũrĩ indecent. Yani culture ya bũrũri ũcio rĩ, kana mabũrũri reke hũthĩre Tanzania ta example tondũ nĩguo ngĩthiĩte wega rĩ, nĩ ũronekana ta wĩ mũndũ rĩu ũyũ nĩkĩ areka, mũndũ wĩremetwo, mũndũ wĩrigĩtwo, ũyũ nĩ mũndũ wĩrigĩtwo na gakonekana karĩ kaũndũ very negative. No rĩu gũkũ mũndũ no akĩoneka akĩnyua agakĩonekana tarĩ hero, kana akĩonekana tarĩ mũndũ ũkĩrĩ .com. No rĩu kũu akĩonekana ta mũndũ ũtakĩrĩ na mĩtugo mĩega na maũndũ mau. Ngiuge thirikari nĩ tũkĩonete ina goodwill, nĩ tuonete there is a multi-agency approach thĩinĩ wa security sector na thĩinĩ wa the political class. Atongoria nĩ ndĩronire ambunge, the governors,
na honge county commanders a borithi na commandant a borithi na honge ya thirikari administration na deputy president mwenyewe nimarageria kurwana na horo wa njohi niguo no anyita na ikio turauga Kamau na urindekere njugio gweta ni turarwa na njohi mwena uyu anake acio ni mauma njohi-ini ukumatwara ku ni mauma njohi-ini ukumatwara ku riu amaruta kuu njohi-ini ri thirikari iroka igakwira atiriri ni tuguthondeka manyumba anake aria turamaruta njohi-ini tumathondekere mawira ku guku manyumba-ini tumathondekere tumahe mawira uhoro wa waki wa manyumba na reke ngwire Kamau nuona nyumba imwe ti nyumba one house in unit takarumu gaka turi haha irathondeka mawira 15 one house in unit irathondeka mawira 15 direct and indirect jobs so juge mwena umwe turarwa na njohi tukamaruta tukamera atiriri twamuruta haha ri wira niguo uyu twamuruta haha ri twita thirikari ni tumuhete capital through the hustler fund ndio ni marongereire kigina riu kia bilioni 10 hari finance budget hari finance billion marongereire kigina kia 10 billion kuri hustler fund na ndio ni mararuta riu mbeca kuma kuri thirikari no ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ni marutete mbeca riu kuma kuri not only the individual riu ona nginya biashara kama ungikona biashara yaku kana ungikona gikundi giaku sako kana ona gikundi kiria gitagwo self help group no mote ku access mbeca kuma 50,000 to 1 million so juge ici ni program ciria tungicirora positively twita muingi kana twita aikari ya Kenya nitukuona ati thirikari ikirwana na njohi mwena uyu ona yo ni raheana solution na mwena uyu ngiati no uhote kuanjiriria biashara na ego support na uhote gukorwo ugietha riziki yaku ta mundu nego asante thank you muno asante ndona ithaa ritu ni riathira ndona Njoroge maingira na MC wa Kenya no gwetwa Elizabeth Bogua no ndingie kwagira second 30 cia ukiuga horo na wagithie kuri Arusha ugithie thabari njega na uturugamirire wega ni ere ngumurugamirira kama ujuge ni thengi muno juge ni mwikaga wega na Njoroge wa Githinji neguo mugake muramura magatheti uria kwagereire na juge ni ngatho muno ni undu wa kunyita ugeni guku na njore tirita ria mbere ndoi mundu angi gicama guke no nginya ndego gucoka hau ringi so reje gucoka haha twarangia maundu maingi ma gwaka gitaro giki kia East Africa gwaka bururi witu tondu ngumo kiumaga na mucie na ngiuge mwiroreri witu wa Inoro TV umuthi ni ngatho muno ni undu wa gukorwo na ithwe juge tunyitanire ni undu oro wa gwaka bururi uyu ndugwakwo ni muthungu bururi uyu ni ithwe tukwaka tondu twagetirie wiyathi bururi uyu tikuheo twahirwo ni andu aria marwereire wiyathi ni gukomba tukombete kuma kwi njiaro citu na riu tondu ni gukomba tukombete ri togia tugicokie bururi uyu kuri njiaro citu na wega so juge tukuthondeka na mbeca citu na thithino itu na kungihoteka na thakame itu niguo tukona bururi mwega ungithi kurora mabururi maria mathiete na mbere the first world mabururi mau makirwo ni andu acio na thakame na mbeca ciao na thithino yao ona ithuĩ twita Kenya turorete haria atongoria itu maraturoria ndiona matutwarite wega na tikuga ati tutingi criticize ni to criticize kana to heane even contrary opinion but objectively tondu kama ureke ngwire riria wakorwo na woni tofauti na nie tikumaanisha ati ni uthuire ni kumaanisha ati ni urageria ku improve the debate no na ni ngai kwira atiriri ona ukigeria ku improve the debate ri tuko turi objective so ni njuite twita muingi ni tugukona ihinda riega tugiaka bururi uyu witu tungikona objectivity na tungikona wendi wa bururi uyu witu thank you muno Mheshimiwa Maina wa Karofia uthie rugendo rwega kuria Arusha thank you ega tukinya hau nigetha Njoroge atutware Kinyona ni kuria county ya Murang'a andu a Kinyona mathurire Elizabeth Bogua ari mheshimiwa wao niwe MCA wa Kinyona Njoroge ukuhe ndagika 5 tu haria muico-ini ndina ciuria igiri cia thimono 3 gwenda kuria Elizabeth Bogua MCA wa Kinyona. Good morning.